Ndikaima thakame-inĩ ya Jesu ndikaima thakame-inĩ ya Jesu kũrĩ na onio thakame-inĩ ya Jesu kũrĩ na onio thakame-inĩ ya Jesu kũrĩ na tugi thakame-inĩ ya Jesu kũrĩ na tugi thakame-inĩ ya Jesu kũrĩ kuorwo thakame-inĩ ya Jesu kũrĩ kuorwo thakame-inĩ ya Jesu na nĩguo karanungia Karuri nĩ ndaigua kĩndũ kĩa nĩ ũru mũno eka ũru mũno kamũrĩ yake kwanyu wena mũruke mũndũ aragoconorithia mbere ya andũ akiga mwanake woimoro na kuu guothe woima ũkĩothurĩria thuri ũkaringa mũrĩmo ũgoka gũthurĩria thuri athuri matiendaga kũrangarangwo thenga no thiĩ biũ hĩndĩ araigua gũrĩgana ndũkaheo nyama erio thuri ũcio thiĩ biũ eno kuona kĩhĩ kĩũra gĩkĩ kĩega nduge yani kĩroima mairo ici 5 ũgathuria thuri na nĩwe mena homa we yareko ciana cia thikũ ici ciagire handabu ndakwĩrire ndũtige kũmaka Mwathani nĩaroka gũkũrathima ndakwĩrire ndũtige inegene Mwathani nĩaroka gũkũrathima ndakwĩrire ndũtige kũnoga Mwathani nĩaroka gũkũrathima Obedi ekũhunjia ĩni akahunjia nginya kũngĩra ahunjagia gũkĩra atĩkana aigaga ahunjagia atĩa mabuku marĩa makona diclofenac ĩtagwo atĩa nyamũ ĩyo ĩtagwo deuterocanonical diclofenac nĩ ndawa mabuku macio metagwo deuterocanonical mena mabuku ma Siraki rĩu nĩ athomete kĩrĩa theology na niĩ ndiĩkĩte theology akanjũria atĩrĩrĩ enda gũconorithia atĩ rĩu akagweta macio ma Siraki nĩ me maũndũ irelevant mũno agweta akanjĩra ona mũngĩũria pastor ĩni ngamera ĩni reho rĩu akagweta Siraki angacigana ngamenya ndĩraigua Siraki niĩ ndĩraigua Siraki ndĩraigua Siraki handũ yarauga atĩ Siraki 6 ngaũria Siraki kauna ngĩhakuhĩ ndĩmũrimũ ndĩmwĩra atĩrĩ hatirĩ ibuku ta rĩu no akanjĩra no enda gũgũconorithia enda it is additional Bible books rĩu nĩ ũramenya ndiũĩ ngĩkĩte Bible school niĩ nĩ ũna biũ goko kangwĩra kanjia kwĩra andũ ũhoro wa future nĩ nyonagio maũndũ marĩa mena ta rĩu Ngai nĩ egũkũhe Prado na bracket the name of Jesus I receive it watuĩka mũthigu tiga kuoya moko endo nginya hena kĩgerio njigĩrĩirwo gũtirĩ atĩa kũrĩ o ũguo ara meka toroni arĩa ũrĩa wa Kĩmani gwĩtagwo atĩa Heaven's Gate ũrĩa nakũnja mekuma na Prado mũndũ ngima aca nĩ kũrĩ process batũrio thingu na matige waganu na ũmara na Ngai nĩ abangagĩra andũ njĩra ĩrĩa akamoimĩrĩria ta rĩu ndĩrerwo we ũngĩtiga ũmara na ũrũgamĩre njĩra-inĩ cia Ngai ũyũ wendera nĩ ũmara yatigĩte ndikoragwo nĩ ũmara no niĩ nĩwĩra-inĩ we nĩwe yagwĩra na nĩwe twĩna haha ngũgĩndĩke ngakwĩra wanataka kunimaliza wanataka kunimaliza wanataka kunimaliza wanataka kunimaliza manamo wangu baba I love that man of God maritwa white man okoragia atĩrĩ toro kwenda Gĩkũyũ mũthũngũ ũcio ndĩrona nũ rugama mũthũngũ ũcio ndĩrona mbere yaku ũgakira ũguo kĩgere nyendaga gũthiĩ nja ya bũrũri ngari ĩyo ndĩrona ya Blackberry yao Ngũgĩ
ndona cira wa mugunda na mutiraiguithane na brother kuria munini ni kwa andu bataiguithane kai kwa andu maiguana gothe bendi gutire mucio tari ngui gutire mucio tari ndona kwanyu kwena neiba wina thina ndona hau muriganitie mutumia hena mundu na kisu uka kuhoya mai na mutungi kwa ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ogani thiini wa tabarite ya muthenya muthi ni mweko wakwa ni tina mbokoro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gika na kundu kuria guothe ukoretwo githi maundu maku mothe makoretwo memega na tugagucokeria ngatho cia manyamu ni tondu wa wendo waku ni tina mbokoro gituonia na njira ya subscribe na njira ya share na njira ya comment tucokagia ngatho cia manyamu ni tondu wa wendo waku ni njeta ugu wa Karanja MC mubui wa mbari ya marigo uranja mukire mwe kwa imwe kumagia Barista Garden mwena wa matu kuna tuoka imwe kwa imwe na kambuni ya Terrain Africa Properties Limited tukurehagira tafaria cia gugutara ukuhigia na gukuonia njira rimwe nitukurehagira maundu marito moko makigera thiini wa uturo kwina andu angi moka kuitura guku kwina andu angi moka ukena guku kiu nikio gitumaga twito the Morio family, the only family with positive vibes guku tuthikagiriria andu othe na kihoto na tukamathikire tutakoma judge na tukamahe mweke wa kwiyaria nigetha gutigira maundu mothe ni matuika makoro makigacira no mwara twana teithia muno tukareka meyarie ni uyu twinake haha akahota kuhena rugano rwake ruria agerire maundu maritu muno na uria anagana na tugacoka tukarugama hamwe nake na Ngai ni acokire akimucokereria na thutha Ngai kumucokereria ndungata ino ya Ngai ni rugamite na ninahota gukorwo kihunjia injiri ya mwathani arogocwo kugocwo njambite ogwo Nake goco we hau uraheka introduction ureka intro ati mwara twana uria wanadura managana mwara managana tugacoka tukarugama nake na akarugama na gacoka ati ni uyu wiha mwathani agocwo That is a bad intro. Intro ya kiri njega kiri the truth that pains. Urakimarikania niki nene ati nywa andu batira bakiuga atiriri we tinde ukimurikania niki no na we no kwirage na thina wa kuririkanio nguri yakwa mukarugama ni ro ni mutetari uria utumitwo nigetha akamutetarira mutigatindanagiria na kanyata uranjiria ati tugwitage kanyata ucio ni mundu wa ngoba ni anjiria ati kuringana na we uhotwo ni Ngai thakame ya Kristo irogwatha anjira ati tucatu nguya kuria twagikira ndu wa kinjatai ni murai ajira ati rekera sadi cia uru akanya tutie kwaria ndo rabu succeed arero uongo ndinde odi araru atero uongo hiyo ni uongo hapo ni uongo wacha kudanganya watu gutikiru kirubura ta muthuria kioneka wa baheri kwanza aman of ati gutikage ati prophet ni urahenia andu no ukena no ni ndikioikaine mundu ndigatiriri hi muthuri atwikite ni arahenania ni ti undu mwega ni akito ni ahenirie andu no ara kuna mbesa irahe andu igacokio ndigwa kabatangire ruiro batirehera kavita matirehe yamba kuingira irima rio ndigiratingia tondu ya Jay-Z ni gutumo ingeithie ri ugeithagirio Uganda ona kama ngeithia barangithika ndi mukigu ni abana jinga guthi na bathi otuko icio kiria cithio otuko mbeca icio iraragwo ni aciengerehera uyu tia kunjiteria ngwe ni njura ngucietia I know the formula we ndu urongetia mbeca icio ni njura ngucieta ndo riu ri nona ni igugiteithio andu ona gwituika ndirona ta ingioka ni moi kuria maratwara ndungereherwo mbeca ta icio niki njikite nikathayo ndiakira ya mabati kawira acirika igara acirika 5 ndia kundarira acirika mataragwo mundu wa Ngai uraitia ni njura ndimeraga ona kotie ingi ocio kirindi kiu Ngai akuhete ukiuma thutha ri mwihokere mwathani o waragia riwa ni anjihokeire ciana icio no iho kunjita bishop ni ndu wa gitio kire uhetwo ni Ngai na ndina ngeithi itana ngeithi rwaya Bishop JJ gitahina njiria kugeithia Bishop JJ na mutumia wake senator maranja ni makwiruragira muno maraiga thie na mbere na kwagana ni uguteithika ni ndareka thaine ngere mone guteithika riu ndi mwena uyu tugatungana kuria matuini matuna kuo muthia na mukio toikarugama muthia niguo kioto gikarugama
atheru turiukio tuhumbio mwiri wa roho tuinuke kwa baba tukauruke muthia niguo kihoto gikarugama tono ngitorohenagia andu ngugi muthia gutiri hara macini gakorwo hau bagwa saitani ndu ire guiku no otho hena muhunjia wira gututia wasiwasi akoiga ati twathi kuria matu-ini ri ati ongo ni tangu wa karanja akirwa arugame hau aiki aria manakuruhana nao ri mare thutha raini wake riwe tariwe torira siragio horo waku ri ukero ngutongorio ni kimama Leo ketondu guku muro wari ndake muthire ngimwaga. No andu ni marute ngai ndai kora maundu ta ati ararithia andu video ati twikirwo video. Ona are njugagira ni maheni ri. Ati ngai akorwo ecoa indo ati ena turita twagothima maithori ati ngugira ati agatugekirwo gi TV. Ati TV. Ati angaki maundu macio ngai ti wa muthembo. No. Ngai ti utua mesira magere. Ati tukwendere kwa muhiki uhigizanitie maguru ku iku. Ati tuone ngugia ati nauta muvuto ni a wiki na ngugi matoi-ini. Kaida na time iyo ni ndiciragia atiriri because I have a small understanding about God. Nui ngai ni mwene kihoto. Mandiko meigaga atiri ati thaa ici kiria giti-ini gia tha hindi akarugama ri agakorwo aikarire giti gia gutuanira cira. Ni ndiciragia tugakinya hau warugama mbere yake aikorwo ni guthiaga ukemenya uria hana ndurabatara kwirwo ni mundu ningiri roho mutheru ni akorwo ehahe muira hicohuri roho mutheru ni akore muira uguo roho mutheru mandiko maiga thini wa revelation ukarikana mehia macio tarira taira maundu maria mutheru urekire nduraririkana riu ndwanjokia ati muhiki ucio wena yune ndiramuire tayu ukonio nginya ukimuhira riu ni ndugakana no thaicira uruge nguriuge tiri no wakane CID andu acio barumahake ndu wage gukinyira no anyita riu maundu macio ri reke andu matigukua ngai na aikorwo ni kwenda maundu macio makwehere aikorwo ni wahirire mwiritu wa andu ihu thiurire mwana ucio rera riu tondu niko kimama ni gaciarire riu we ni wahire na handu ihu nie ndiakinyite ku mundu wa ngai tia kujuria maundu matari na njira tari kwena andu barori ati angiuria bishop ata tondu ti mundu ni mundu no ndi oko ndara kuira ihuge tondu kareka ni thino rego gwaku akaranja njira ku interview mwanake etagwo na Itekei akaiga ni butheru uyu akaiga ati we ni virgin riu atiri ndona ndari mwa kwandika hau ni kuitia kana Itekei urake kana mundu wa muthemba uriku ni uraitiria muno mwanake mundu etago uraitiria muno kuga ati mundu ni virgin atia utugie ndamenyekana ora turire atiriri ora ka utari na sweet dreams tiga sweet ni mundu we kwenda gutandikwo adidi ti kawaida ucio ti unduire ti ugikuyu ndindi ndero ya jambo ikandakario orie ngugi niki uyu niki uyu no wega ti wega ti kihoto ngugi acha ni atara tukiuga ati prophet ni virgin ni ya itange mera mandike ha unge makabundo ni ati kana tukaiga ati andu tagwatari ta mundu ui ati tugete ati James Kagoni ni virgin ngai ndogo tabatu nino ogo futura e brother basi na dikadidi ndona ikore virgin Kagoni Kagoni ni virgin asa wanere hora riwo utare wa ndare ofatafatekie no ha virgin tere ndarega ndi ngai ni ati kana saimwa atari ni virgin oreko ati tata wa mbere ni virgin Karo Karo mastingo maria ndagi kwa virgin ai weki urie gitangi uradio ndirako uradio ndi bizo gwa tibura ndi virgin atia bodo autia magadu ari wa prima bo tugeithie ndamugeithia erori agui wa Karanja MCTV na ndio wanyu Prophet Peter K Mali Safi wa Kababa Mojiro wa Baria Mbogo yes dikaria wathani ni riaki tindo ukijida ati ngakiaga Baria Marigu na ndi Mojiro wa Baria Mbogo dikaria wathani ni riako ne tukuja megodaga ndio kijoria wathani kayo kunegenia thuri
athuri ariko mbere ya tuganete athuri wega tukurikania ati guku ni gwa Terrain Africa Properties Limited na guku nikuo twina Barista Garden Phase 2 na ni turiga kuhiruguria mugunda uyu kahinda gatarari kunene muno na tuka gukurikania ati Barista Garden Phase 2 ekuo na no irathi na mbere tutigetie broti nini muno na kio tuka gukurikania ati we no wigire ngundu wi kundu kuria guothe uraturira wi thiini kana nja bũrũri wa Kenya. Terrain Africa Properties Limited marakwira ati thiini tutanathie Christmas turamita funga mwaka na Terrain Africa kana funga mwaka na plot kuma gwa Terrain Africa Properties Limited wetekera guka guku nigetha ugie na broti cia guku ni cia muigana wa 50 by 100 kwina farafara kwina mai kwina thitima na kwina matawa twikirite kundu guku broti riu ni irikitie kuringwo ithanwa irendagio ciringi 350 riu ciringi 300 wagura cash itikira go take advantage na nikio tuka imwe kwa imwe nigetha tukuonie broti ci guku utake advantage nigetha ukorwo kihurira ci wa Terrain Africa Mr Simon 0713642221 wagura broti twakuhe mburi ya Christmas wagura broti twakuhe mburi ya Christmas take advantage of the season na nikio tuka nigetha tukuonie broti guku na wakira ni kundu kwega muno ni kundu Redson ni kundu guthakarite muno guku tina cotton na ni turaga andu atirira maroka kura broti guku most cases tiga gutumana wirehe ndwibirehete ni wega tondu hota gutuma mundu akorwo ndwengino horo wa mugunda ndoi horo wa red soil ndoi horo wa cotton we akora kundu kwa ndwengino horo wa tiri na utume mundu tari vision tiguo ndirakora atiri mutai nakio nekio kiuga ati kundu kuu ne kuraihu muno kuga kianga ni kwina andu matumagwo batai na vision ona kiuri ni atiriri aya magurite Barista wanu ri na igathira ri na we muriganitie na Barista Phase 2 ri andu ayo othe ni akigu ni aguku ukiuga ati ni kuraihu ni tataguo agurite ni coguo ni gukaguo na waki neguo agurite kwe andu riri do you know there are people who never mationaga anything positive and one thing I love about ni tamaka ndienda ati ngiganiririe muno no ndiamenyire undu mwe about kugura plot ni ati no gwa mara 300 irari 350 riu ni magana maigana 3 it will always appreciate ona rio andu akwendia no ngigura ikare hau ona ndukure no kuraihu kundu ukuru kurathi gukurite ndukendia magana 3 iguthi kure next year no kwa ikima magana 4 kana 450 riu ri nduketikire kuhingicwo uria ciothe ati andu anyu maguragire mburi kana of course take advantage of the season taru Terrain Africa ni andu aria makoragwo menja ya fundi ringi no wage ciringi 300 cia kuriha cash twina kindu gitagwo Smart Investors Club eno ni club rathi wahingura account gwa Terrain Africa Properties Limited aikorwo na ngiri 10 ngiri 20 ngiri 5 baikagia ku haria mbeca ciaku cikoiganira ri no mugunda ukaheo gwa Terrain Africa so take advantage of the season na maundu mothe ni mekwagira ni mundu agire handu otherwise hana atia nie ndire na uru virgin ino nie ndire virgin ndigatuika tondu virginity ana thenga ndicoka ni athie no tukale ndisi makiwa mena second virginity irutetwo ku ni gwicokanĩria kwa muthemba atiro andu migaga atiriri ati when you get saved ati the Holy Spirit of God come into you na akwe second virginity utikindo ta kiu twende gukumura ati tuitane ngwa karanja macio gutire maundu ma roho mutheru wa Ngai ena maundu maingi ma kundiru namo ona roho mutheru ndathie ku kwa virginity athia ngoro twe hamwe ino hena tucirogania andu meikiriire atiriri ati Ngai ndahotwo niwe wahotwo ukuhotwo uria hau Ngai ndangihotwo reke ngwire ngwe ndwona atwana uguo guturine witagwo wana wa kiroho ati ngithi kumuthani ngukore ku ndoi imagine ngithi office yo to ndathi gwetha wira ngukore ku na ndaconorwo niwe ndaconoka niwe wacoroka ndangiconoka ndeguconoka niguo ndakwira ngwena atiri urori mundu rarugamia riua a Joshua Maroweri ucio ni mundu wa guconoka na makani na mahurirwo muno cio no wa guti ucio ni mutheru wa theru na gwitigira ndi ndakwaria horo wake tondu ni agutungumania na atigwa ario Ngai na ni agerageria andu weru-ini agatomo ni ukuhereka na niguo twiraga andu urimu uyu wa kiroho no nginya andu tucenjie tweherie bana wa kiroho na nikio muratikirwo na false prophecies na mukaheo maundu matari na njira na mugetikia tondu ndenda kumuhe prophecy muthenya umuthi in the name of Jesus prophecy ria ngumunengera ri
ujira kana turure tono njoke ndemere atiriri roho wa Ngai ni aranjira ati thirikari eno ya Ruto ni gukorwo na ihinda irito muno macio maundu na Gachagua we emenyere muno toru ni egutindikwo ni thirikari eno muno gutire macio ni maundu na ni mokuona inu andu a Ngai iyo ni imagination tiga gutire unatu wa mire akirigwo marenda turakimenya Gachagua thina-ini na turamenya thirikari ndirendekana why would you prophesy so direct riu ni tumenya ona tiete matiuwi no tondu maundu maria marenda ni mo murenda we cannot change nwanyita revelation uga atiriri na matuko macio makurigira ni gokaga andu mendete kurathirwo maundu maria mendete taru ndanakwira hana ndanira andu a maita maingi muno taru kanitha ira thoro wa prosperity na kugia prado na kinaki ihurago no rotwe ukanania umere tiga ngoge wa karanja tiga njiro tiga umaraya hingira kagui hinga kanyoro ni ururire Ningekwenda ku ningecoka ndakumwo na riu ire tumendamakirwo ati you are going to not makanitha macio rero ni twanagithio na ithuiri ayo kaigwa kanitha cio cia motivational akerwo ati baby girl can you stand up you are getting married to a white man okoragia atiri torokwenda gikuyu muthungu ucio ndirona nu ni bodo agejera ugo ni kiara ibora kuga kwirehora muthungu rugama muthungu cio ndirona mbere yaku ugakira ugo kigereje ndaguthie nja bururi ngari iyo ndirona ya braki ya ngoge ndona cira wa mugunda na mutireiguithane na brother akuria munini ni kwa andu mataiguithana kai kwa andu maiguana gothe bendi gutire mucio tari ngui gutire mucio tari ndona kwanyu kwena neiba wina thina ndona hau muriganitie mutumia hena mundu na kisu uka kuhoya mai na mutungi kwanyu no menya maundu mameragwa thini tu no imagine atiriri maundu mameragwa thini atiri tutue riu ati ndindi nyoro arunditwo ati ni ngoma araruta riu wena uruta ndindi nyoro ngoma umurunde o we ndukirutaga ngitigira ona ri ukumukwira kana muone gwa komanda riu ndona andu acio makoro manene ndakwira na Ngai kana Jesse Mwangi wa Equity arunditwo akiro come out ni hinya rara nukunyitwo ni thirikari ni gukuma thutha Uhuru na buraturite muigite reju wa njohi ri oratiga ara gutwara kwa gako deliverance riki ngomara theri ndiri kesi uradagia na basa sikuri arigwa twetia agiete andu guku ri mundu arawera kuria kiragia bakari bara ngui kuria muraru bara ihe ucio kuri mundu arahwera kuria guku ati one kuria igereirwo guku koguo ati by the way turarikuria murata wa CEO ri kururia kururia bara kururia ndiki ndagiitikira no ororuba roguo mungejera andu ndito ku nyina niki konde nyina niki ndi wa mbere gugutwara wohanirwo kaca ukanyitanirio guo uigire iru hao guo ara toka mko ngapi kimbia piga nduru kienda 1 2 kombolewa ate wigua ate Ruto arunditwo ku mutikigira kwa president ure kwa deliverance agwere ukujira ate wathi kugira buka usingie security asa gutia igire rekare kirio ne studio runditwo ikathori wa mucambora ataikara kigongona ata Sabina asa ya ubere tunasukara kwa ndari chako akibata mateka Jehova mufuta no ataruka agiko deliverance atekari ibare yakagata era feri karagwa murane kire bade kiagwa agiko deliverance no wala ndo mara jikana kubara huko kitui arori ni twara githu umetoka wapi akambia kuria karuto na githu ndaramenya ni giaku Mudo heko deliverance ona kugoro gwatukite kugoro ne kwangire ndira bata bata kare ari wa iguru
Atiriri. Au jere bare mutuaragia. Atiriri. Ati Martha Karua thikati ni atharuka ikwenda delivery. Ndirekire ruganoi ndeka rugano rwa mutumia riga ari HIV positive riu hinde kuimika ati hena ati mathite kwikwo rugano ri meko rugano ri muhunjio mwe akimahenya akimera ni mekuhona amenya ni mekuhona ri ati muthenya ungi monie ngatheti ni ati wahumbiri wa Nairobi wa handa wenye ukimwi Yokuoho. Ndera kumurejia maundu maria mukuoria ijo andu aya. Kaba guikara uria kaba gwitikia Ngai utige na mathira tondu riri. Maundu kuigiria visa jama nyingi muno. Wanyita. Eno ngi ungikwa deliverance to bake. Sonko. Sonko nagi. Ate agwithio thimbete ciake cia gwakure kiro. Ate ni moraga macicio make ma milioni 8. Tayari sio aruti yego kwa deliverance ko bana igere ngira thenya ndari ara woro ari sio homeru harakaya haria ni ura no ngige age kwa deliverance kathoni wa muso ara tiri negana ndangiukira Tono baya ruga baru abuso bari ruga baru abuso ba ndakagwa bacuru ndakugwaga ari hinya wa Ngai umunyitira akomete ari athi fura angikona reference akinegeraga maundu mani ndiendaga ni ura ndiura nginyira Hey Rifai Chantelia ni nani baba Raika tena Susan Keka ukijeta thaa kenda ngoma iria nacio ndiregire kuma atheri batire mwende atheri batire ati ona mundu arikia kuoro na ni athiri ni gucaria mudava no etangure ara kuingatwo we thie we mundu batangata era wiberire pax wetagwo Bensuda ndavugoda ucio rangigatika ucio ndoria ni ahura thuri ucio rangigatika ruo kaimagine ngangone ucio ndia kuigira boko ri akaringo ngundia iniuru umenipiga na uko na mapepe hey baba yangu wigate kinywa iratu kinywa iratu iko na kana Simon Kabu ya bara wa ndeire erote ati damari ni amara fata kana mena John Trafford please ndamageria kuhero ndi cia ria guthi horia kamera utuiyo Ndio turi barba. Ndenda kwira atiriri. Atheri ni bonagio rukungu. Atheri ba. No ni kwa kumenya ni kwa. Ona mandiko mikiga atiriri. Andu akomoraga ni tondu wa kwaga umenyo. Na ni tondu maregire kumenya uhoro wa magitikirwo advantage. Yes. Thina ria mundu akoragwo naguo ri. Ni utuma mundu na ni wega ndimera ati twanamera atiriri nguga karanja. Mundu amenye gwithomera kiu kia Ngai because when you know the truth is set you free. Ungimenya umari uma ni uhora mundu kombo no menye uti mundu tena Biblia gwake. I know na guti mutoy kuga ithe ituri iguru you know teach yourself how to pray to read the word of God to be solve we tikie we mwenyewe mbere tikiti ona ni prophet Peter Keire we tikie tu ona kumomorithio makimomorithitio kumomorithio magongona tarurithia bane maramomorwo muno toru na mehujire menda guthie ringi thiguku na ri matina mbeca riu magongona marirwo kwarirwo na inge maroka kure andu aitu followers maragwa mabũrũri ma nanja tiga kumomora magongona
amba wakire mamu wanyu indi wakire mamu wanyu amba wakire mamu wanyu muta thina-ini uraitangi okoro kwanyu gutire itangi mutumia ucio atige guthia rũĩ uthia rũĩ na itangi ritina mbeca nyingi na mamu wanyu to nginya akorwo we mwega aikorwo mamu wanyu okombori giake yes nä kä hoto gä ake by the way you are talking a very fact tå timakagä ra tondå nä ega tå makagä ra tondå we have responsibility kå marora wanyita okorwo mamu wanyu aikara nyå mba ya gå kombora wethe kaburoti gå gå gwatä rä na Africa ngiri magana matatå må rute kå u kwä na heho må rehe kå ruta gå kå rugarä gå gå na ndangä rä athä ndangä nyitwo nä arthritis yeah make sure holiday no wa mihũthĩrĩra kwagĩrĩire ngwendete kũigua tũraiga ndangĩnyitwo nĩ gathitima ndĩcie kanjua njohi wanyita although ndinjĩra atumia a gĩcagi ingĩ matikorwo marĩ ahonoku matikorwo marĩ ahonoku yasa nĩ twarĩkire kũmetia ahonoku gathũri gaitũ gĩcunjĩ kĩnene no wanju nĩ mũhonoku ndio kai wakwa ndini ngai nĩo marĩa ngeragera nĩ njũĩ rĩu naneria tari mweri 23 no nginathi 23 24 25 26 27 28 29 ngainuka mweri 29 ũgũikorwo wĩ gĩcagi throughout ũkorwo ndeho tũkĩgĩrwo nĩ na mũthoni ĩndĩ rĩu ndĩra ngai anjĩkĩre hinya nanjonie mũrũĩre wa mbara we ũrutaga mandĩko mĩgate we ũrutaga mbarathi mũteng'erere na ũgacoka ũkaruta nyũmbũ nyũmbũ nĩ rĩrĩ nyũmbũ kanyũtũ nĩ gaka gateng'era gagachita nyũmbũ no mũthenya ũgakaruta mũteng'erere wako nĩgetha kahote kũrũa we ũciarithagĩria ũkahe thwariga hinya wa gũciara ndĩciarithagio nĩ mũndũ werũ na ĩgaciarĩra werũ-inĩ na ĩgetua thigira o yenyewe we nĩwe njire nĩwe ngai ribabuna rwanyita rifai ridia conteria ũndũ ũmwe wanangenia mũno thĩinĩ wa mandĩko rĩ nĩ roikara handũ hena athuri ũguo makĩaria kĩrĩro ũguo makĩgucagia arwara athuri rĩ wa mbere atĩ athuri nĩ matikagĩrĩrwo rĩu mũikarĩte handũ na athuri ũguo rĩ nĩ mageragia njĩra cia gũkũingata nenda gũkũingata rĩu matiendaga gũikara ihĩ ũkaigua Afrika magora mĩkwanjũ othe mena mĩkwanjũ mena mĩkwanjũ rĩ ũkaigua mũthuri ĩno ũcio wathuria ai wawerũ nĩkĩ no kũhoteka nĩ wathũkia rĩera oga tinie kĩko ũtarĩ mũrute handabu umĩra ona kũu ũkĩothurĩria athuri ũkoima o mũrĩmo ũrĩa ũkĩothurĩria athuri ĩtio ũhoro mũnene ũyũ maitũ guo akũrutĩte ũhoro wa gũthuragĩria athuri nĩ ahĩtia mũno nĩ eka ũru mũno mũno ũhoro ũcio rĩ na ũkaigua mũndũ ũngĩ na nĩguo karanungia karũri niĩ ndaigua kĩndũ kĩa nĩ ũru mũno eka ũru mũno kamũrĩ yake kwanyu wĩna mũruke mũndũ aragũconorithia mbere ya andũ akaiga mwanake woimoro na kũu guothe woima ũkĩothurĩria athuri ũkaringa mũrĩmo ũgoka gũthurĩria athuri athuri matiendaga kũrangarangwo thengau no thiĩ biũ hĩndĩ ĩyo araigua ũguo nĩgetha ndũkaheo nyama eria ũthuri ũcio thiĩ biũ nĩ ũkuona kĩhĩ gĩkĩ ũrĩa gĩkĩ kĩega ndume yani kĩroima mairo ici ithano ũgathuria athuri na nĩwe mena homa we nĩoreka ũũ ciana cia thikũ ici ciagire handabu ndakwĩrire ndũtige kũmaka mwathani nĩaroka gũkũrathima ndakwĩrire ndũtige inegene mwathani nĩaroka gũkũrathima ndakwĩrire ndũtige kũnoga mwathani nĩaroka gũkũrathima Obedi rĩu rĩ arathurĩria athuri hau we nĩgĩgĩtũma cia thikũ ici mwagĩte maũndũ ĩndĩ okĩra akũingata ũguo nĩgetha ndũkarĩe nyama gagato nĩ megũtũmĩte kanyama haha harĩa kambĩ athuri ĩni nĩ maikaragwo magetiga kanyama harĩa rĩu warũgama no kũrĩa mararĩa
karigo mararira uthuri-ini ona gicagi-ini ri ndirikanaga atiri hena atumia riu me kuria riko ri ndirikana hena mutumia ndathire kumuikarira hau wi ukaigua anu akije weheria hekeho hu haha mutumia ucio ndarugire uru ro yera mutumia uguo arorenda guingata ni mundu muikarire muno arenda kuria aguto ni mwaki arahu ukaigua ndui akora ndurimirwo ni atumia mita gothuri kanungu enda kuingata atiri mahindi magondoka atumia me gothuri kanungu mundu wa ngai gathuri ka minoga gagutwira thara tondu mundu ucio gathuri gakwambata kuma kuria rui kinari marenda kuingata wehere riu gothuri kau to ni gathuri koru muno gatume ngiro uhite ni okwiingata akonda kuria atumia ni mari maundu mao ni makekaga mahindi na nduiguaga no gutinda ikarite haha uguo guthuri gagukundika gakuhumbira tiga guikarira atumia na hera nawe ni werutire uru mitugo miuru neki urenda era othe tuorete maundu maingi muno tugigakinya mundu wa tugigakinya tuorete maundu maingi muno andu matia gukagirira andu matiu kuri andu moime maundu ni maingi niguo no ni haria twiyumagia o tungitigera defeat ndungitigera defeat ni tondu wa riri tareke ngwira undu mwe karanja one thing that made me follow you na gwende you are ndugwagwaga nduthimaga mwaki aca ndukana uhorie ndo ni we wa guthima mwaki aca ndurakiuthima niki ndonaga ringi na kibindi kiria nyamu yorite ngora no urahanga kari oroiro kanyata no ndirabanga nigetha kau kangigoke ka YouTube karia kangirwo ni twambatie kwaria ho ndona kanyata no giki no kwanga muya ikiyete ko nyamu niki riu ithie hau ni gucoka hau yakinya aka ndi gucoka ndio ni wambiririe wengi you know I love that spirit no nginya tondu riu ri aiko ni thire wajira no kai no maundu macio ngai ni ekuga odi no ndacokire ngikimumenya I know eni tathoma mandiko methini wa mika mugwanja ithatha ngidisclose haha kai mitambo yothe tatari kunyitana nginyita ai tho tukaraga ona cio ungithoma mandiko thini wa mika mugwanja ithathatu yugaga tho cia mundu no na muikaraga nao eni akire mandiko maraiga uguo urethera munjaru akuria ati hagure YouTube munjaru yake ati hangoro ni opondo opio never aedi Wanyit karate ate utuika ati mundu munene oka kumihagura ndimuhurite ati Moses kule ni wahagura pia ati Faruk Chebet never hakuna hiyo andu aria mari uthu nawe no aria magukuhiriirie na nguteithia murata wa ngai no andu aria banateithia moko-ini maku maragira moko-ini maku acio ni mahuthukaga kunina mundu acio ona hunjira na hunjiria ukamwira kababa hunjia ke microphone no gwatura kanitha we wanatorwo kanitha ni rimwe wathiite atia ndanagikuhire rukano ha here ringi tukina time guku ni gwitu muci hunjia wokite ni kuhunjia eni ahunjia ngina kungira ahunjia gukira atikana aigaga hunjagia atia mafuku maria makona diclofenac itagwo atia nyamu iyo itagwo deuterocanonical diclofenac ni ndawa mafuku macio metagwo deuterocanonical mena mafuku ma Siraki riu ni athomete kiria theology na ndiekite theology akanjuria atiriri enda guconorithia ati riu akagweta macio ma Siraki ni me maundu irelevant muno agweta akanjira ona mungiuria pastor ni ngamera reho riu akagweta Siraki angacigana ngamenya ndiraigwa Siraki ni ndiraigwa Siraki ndiraigwa Siraki handu yaragwa ati Siraki ithathatu ngauria Siraki kauna ngiaku ndimuribu ndimura atiri hatire ibuku ta riu no akanjira no enda guguconorithia enda it is additional Bible books riu ni oramia dio ikite Bible school ni ni una fiu goko kangwira kanjia kwira andu ohoro wa future ni nyonagio maundu maria mena ta riu ngai ni ukwe prado na bracket the name of Jesus I receive it watuika muthigu tiga kuya moko ndo nginya hena kigerio njigireirwo gutiri atia kuri oguo ara meka toroni ara ule wake bandigweta kwa atia Heaven's Gate ule nakoja meku mana prado mundu ngima aca ni kuri process baturio thingu na matige waganu na umara na ngai ni abangagira andu njira ria kamoimiriria taru ndirero we ungitiga umara na urugamire njira-ini cia ngai uyu wendera ri umara yatigite ndikoragwo ri umara no ni nwira-ini we ni we yagwira
Na ndio tena hagu ndio kenga kwira wanataka kunimaliza. Wanataka kunimaliza. Wanataka kunimaliza. Wanataka kunimaliza. Manabo wangu baba. I love that man of He's God. a man of God. I respect the man of And God. he's my father in the Lord. Ni aderire. Muthuri wa guteo muno. Na wanyita. Riu akanjira horo wa Siraki ngamura riho. Siraki kiri hau. Hau kianda. Akora ndiranyitira guku. Akamenya gaka ni gukoraria rako. No menye andu aya makoragwo riri ni aguthomire na agikumenya. Ni oi moves ciaku ciothe. You know this person, you are staying with them. Na ukamuhingukira wega wicite niki. Uracia mathi yaku ingata ngoma matori Jesu arutaga. Makionete. Ona ya Paulo. No monaga. Makionete rahuta nigetha ona matimu werutha makaingate ngoma. Aya ruto metagwa sekepa. Magathi magikira Paulo ekaga. Nikio ngoma cia mbere twi Paulo ona uria murutiro wake wa wira inyue mwima. Tondu mwana tarutaga we arutaga wira. Rau tutanagia na beri na gutikana kinya hau Ngai aigue guo matu-ini ciugo ici ndaiga. Ingira nini njo tuthithira ingikunina natu. Ni ndiro oni urona hata ndi fala. No no ni intention yako ti ya kunina. Ni ukure. Wenda kugia maprado macio ureti. Ni ndigitonyo ni ngoma. Nikio utare bokedu. Ni ndi na thayo ngugi. Nduki kiudiro hau gitare gikedu. Uronio. Hau haju. Kule buci ya darwa. Munabii wa mathara kokera maũndũ. Lana ule arauga anoke njita maindi ati hau hanyu thara-inĩ. No akora guturi kuri thara. Andũ magikurire no aria muriganitie nao. Because they know your weakness. Tari kuru ndwa matoi-inĩ njũĩ waku. Hari ũndũ ũĩ wakwa ya matoi. You are right. Number 2 ri ona ũngĩthio hene ndeto cia maheni ri. Aya no makuigue. Tondũ matuonaga nawe. Magiwa Ngai. Nĩ gwĩkara ati. Ũgĩ wa karanjo na tũĩ. Ndũthi akameme. Maheni na ngĩka ũguo. Nĩ mego ona ũrĩa ũraciheana ri. Nĩ ũrĩa matindaga nake. Prophet ndangĩhenania. Ndangĩhenania. Angĩkĩhenania atĩa? Wanyita? Ta mwakĩngũra rĩ ha bypass. Wera gwatenga kũrathio Mombatha. Ũrahena ndona ena ngirinya. Andũ mamwetereirie oro ũguo. Na andũ Kenya meta abebe. Cai. River. Retire. Ona ndũramenya kana ndeto icio nĩ ciama kana ti ciama. Test every spirit. Be spiritual, be kind and test every spirit. Wanyita githoki giothe. Thimaga maroto mara mothe moimete kwĩ Ngai. Mbere wambete kũnyua cai wa mũndũ ũcio ambe ũthikĩrĩrie ngũgi. Eko nĩ mũguo wĩkĩrio nĩ thũ ũrenda kũmũnina. Kana mũndũ ũcio enda kũthũrwo nĩ ngoma anine mũndũ ũcio. Tondũ ũmenye Saitani ahũthagĩrwo andũ. Na cai wĩ cama ta ngoma. Ni Ngai nĩanganie gũthia macai macio. Nderirwo never. Tondu ni ngutarirwo mehia ma guthikiriria matu ndugaturekere mehia ma kuigwa kuhutia na no menye hindi spirit ira rathiruka ni spirit of destruction. It is the hindi urathikiriria cai iyo ni roho wa kuraga. Yes. And spiritually roho ucio ni uguo rathiruka hau uguo ona wekire wina kio no ikunina destiny yaku. Let me tell you something. Gugina Ngai akuitha muno ndukana tondu ni ndananyuirwo cai ni ndukanende kunyuirwo. Wanyuirwo cai kari kiwekete. Taru ndia ina ngasai wa miriri ko ndeka ndia muhikia ngana kumutumia nginige wahe mutumia ndera guhirite ihu icio nditu gukinyereire ndigwete ni uhiranite ihu ni ndi mundu ohirite ihu ari na ritha itu reke inde mwire kwa ngiona ngikihirana na ni mundu rume ndureke mutireke ahirane ai kaya hetwo wa gwika atia amutumia ucio ari wanyu ngugi ucio uratetera uguo uhoro uyu hetwo ri kari wakithiti uhoro wa kuheana ningati ni wa mbere tani muja gukihirana ihu ngokurera kana kau mwana ni akurerwo ni akone agiukire ri twagwatuika hi prophet ucio koragwo mwaganu ni jangi ona ndeigite ni muthingu hatira andu igite ni muthingu ndemweria ndakomina mutumia ora tiga uguo andu matira makiuga atiriri mundu ucio ni mwaganu ni andokite ngimwita mucemanio ngimwira ndi muthingu ni hau ndetanire ngiwa ndi muthingu ningire kumwaka na nguo cia iti ngimerarie ndi muthingu we tigana nie thie rugendo ndiri turehia turecaria muoyo mwiyana wanyona ithe witũ wa igũrũ kuma ũciarwo gwakwa niĩ no njĩkaga ũru tũgakena mũno mũno ma twagirio gũcoka kwagana tũtũre nake mũhonokia tene ona tene nĩ tũgakena mũno twagirio gũcoka kwagana mandĩko maigaga atĩrĩrĩ andũ arĩa maiga tũngiuga tũtirĩ ehia nĩ twatua Ngai wa maheni we are all sinners and we sin differently
Be kind to the other people. Be kind to other people. Rifai. Ni sign te araika. Na jute raika station. Keke oru. Wero horo wako harate. Kanitie muno ngo. Andu matira bakiuga atiri ati tweka tutari wana tuikare cito tuingituika we ni ukoragwo we serious ti ithu ai ati gwira mana ndirakugana ngai ni oimu cyo ndaiga no rĩa ndatigire gutuika serious no ngai andongeire ati motore ati serious thia town ni ngui wa karanja ngai muira wakwa ni mangaire twakundirĩrĩire ta kothi ngai one na nĩ ngũkũhe kĩndũ December jikia Kenya mwana witũ Tiza ici nawe kawa tukite mumara wa mbia no taramba kundeithia wambe witeithie niguo rero ndigatiriri ndugakinengere ciothe ugitigwo tari no igua muthoni agwetereire kuria we ndwetereire bunge mso agwetereire kuria agwetereire uria ngwika tondu ndaigwa wina mbia ri ndui tukina matakihotete no rikara the Moria Family Day twina niguo twako tuke athini mitu we are expecting over 2000 families adapt one family. We are for going Christmas. to make adapt one family tugaga atiriri wa adapt one family ni ukiuge ni kumaka mutu gacukari uguo na ku adapt family mwe ni ciringi 1000 na tu respect ukahe andu family 2000 to turaga ngai agituteithia ngugiri no tugayanie ne kafunge na Muranga na kuria kungi taru menyere tukuhingura nyumba cigana ona December tukuhingura nyumba cigana ona I know na ndiacokire ngatho ni kuona he mundu rahoire mbeca na ndirona there is a progress ndirona ngai ni athiite gwikite maundu muno makiria aria matara no riri matiri makomera uriri macaini mao that can only be no ngai ni amateithĩtie ngai wa ngugi wa karanja rothamaki wa Jehova ngai ni ndaguthathaia muno murori wa Israeli we utahitagwo ni toru utahenanagia ngai wewe munene we wa gutio na we wa kwambarario muno no agutiika gitio na kuinamirwo ni cia ngai nditu munene tu mwanake uyu tu mandu acio makagia na itanda uthamaki wa ngai imagine tugathi kumatwarira itanda matari makomera itanda uturo-ini wao wothe urogocerwo ihigaine ona ngurwa mayo na thiothe ona giko tuoneka ta twerekeire guthia mwathani tutingithira gitio na ngumo ni cia ngai ndakareka tuhuke ngai ngugi ndakareka tuthire ni kuri mabuku matatu ibuku ria gikuo ibuku ria muoyo na ibuku ria kiririkano na ibuku ria kiririkano rirabata muno tondu ngai ni akaguria rira uru gatugwira ngai ni akagura ibuku ria kiririkano oige ni kuri ndimwe twekire wega kwa ngai ritwa riakererwo mbarario mwathani aroheo goci ngenaga nenda mauga ngai akumio Jehova aroneneha hallelujah mwathani arogatho rifari dai yaguthio bari ukwiyuga ndahota kugweta maundu maria njikite mari utanjiraga no ndi muraikania kuheru wa ngirathio mimi no ningena ndu cemaga ngai akumio ari na ari ithe witu hallelujah mwathani arogatho ni ngugathiriria no ni ritwa ngai ngugathiriria ena mukuririgie mwathani tungigakinya ni tukaiga weri babuna na tugoce ritwa ria kurida bu light for ngai gwa kitwarithia wega muno ucio ni murikiru muno mundu urikirite thiini ti mundu ina maundu mundu ina ngai ona kuria ndari mukurindo twagithanagia atiriri hallelujah riu ri wagithio hallelujah riu muraika ucio akambia kwaria riu kambia kuri na thiomi ni na cute side fari dari bai yaku ti ama Sio rego bwagari uraria. Ndaraga ati ndoigwa ko soroiga. Ndoire cia kwa kabangia. Never lidesia. Riu ndamere ko ndiraini urahinga ni office ira ndakuhinga. Na ndutarikia wira. Iyo mukuria rukunguburo. Mwimenyererei. Tuberekie brothers ici ajiba bwetereire gukuyo bweja ya bururi. Bwetereire na bucoke bugithi kuria gicagiri bo bakore. Save for Christmas. Menya ne urare na Christmas. Invest ngugwitanga mbeca tia guthii kuriani oro gicagi ma neighbors uguo atio kwa na mpangilio be safe na ni ndimwe encourage wathi gicagi tia kuhe andu mbeca cash neguo tipatiane cash tumira mundu thimu-ini tikwa ne njetikitie ni kuri orogi we kuo no tia guthii kuhe na mbeca cash ku gicagi tari ngugi wa karaja mutumia etagwo Mrs Kimani aikara kure na ikura ndia kuhire horo wake
etagwo Trademarks. Akoragwo na kambuni hau Naikuru. Akoragwo na college etagwo Trademarks. Mathondekaga mabura na afroni icio. Nĩ egũtũhe mĩtu. Ngai arokũrathima na kwerekerea wega. Nĩ egũkĩra nĩ egũtũhe mĩtu. Bado cigana ona. She's a good man, nĩ mwĩroreri waku mũno. Nĩ mwĩroreri waku mũno na maikara harĩa Milimani. Thukuru yao ndĩkĩrĩ harĩa ũguo harĩa Karũga. Hau Karũga. Anjĩrĩ nĩ egũtũhe mĩtu. Twĩna mũtumia ũngĩ wĩtagwo Susan Mwerũ aikaragwo kũrĩa bũrũri wa Amerika. Riu aranjĩra nĩ egũkũhe mũtu. Ngai akũrathime nawe. Acio nĩ andũ makona Ngai na maitho. Ndĩna andũ aingĩ mũno. Hena ũngĩ wĩtagwo Lilian. Harĩ ũngĩ ũnjĩrĩ. Na wake neo gĩkinyie. Wĩrĩ tu ĩyo ngĩndakũnengeta nĩwe waugĩte nginyie. Wenyihie mũthuri. Wathĩke Ngai agũtware kũnene. Nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩa thĩni. Ningĩ ona kono kũrĩa rĩ ndĩmwĩtĩkĩrie nĩ mandĩko. Number 2 ningĩ ona rũkĩna ciriko ngĩtia magongona. Niĩ ndimetagia tondũ rĩrĩ Ngai enda kũndathima ngũgĩrĩ. No akũrathime atarĩ magongona. Ĩno December. Ĩno indo iria ngũreherwo mũndũ wa Karanja ndikane ũgatonywo nĩ ngoma. Mũmbũi wa mbarĩa mariko. Mũmbũi wa mbarĩa mariko. Kanyata. Ndehagerwo iratũ burana ngareherwo kiratũ ngareherwo indo nyingĩ mũno na ndamamenyeire kanitha ĩno yaku ũguo ci wothe ũcokerere na kĩndũ kĩngeragia rĩ andũ ndatonyagwo nĩ ngoma ta rĩu mũtikarũgame nake mũno mũmwe indo cia rĩrĩ indo cia mweri 19 mumuhe mitu na mumurehere iheo. Hei mutu namba yakwa ya thimu hau 0794 308 645. Hei mutu umwe ni adapted one family na ni kuri family ya Germany. Ngai aromurathima. He mutu metagwo Sally. Auga Sally ajire ukurehera marashi. Mandehera tu marashi ukwenda theriku. Ni ndiendaga too expensive ka black ari ona ukabunge riu mukamwera wagai. That is me. Ti ndoki hau that's me. Riu ni ma Germany. Ndina andu a Dubai he mwiri twetagwo Esther ikara kure bũrũri wa Dubai. Aranjira uthiurie ngugikiria kwenda mwirire haha. Ni ungijikiria kang'otore ri. By the way una mbeca na aria kureme ndugu. Ni by the way can I surprise you? I know. And God is my witness. No ona mbeca iria heagwo tarũ nĩ ciothe ndĩraheirwo birthday. Ciothe ndĩraciheanire mwako-inĩ ũrĩa tũraka. Ndũngĩrakeregeria taithi. Ndĩracicokia ciothe ndĩraheana kũu ũguo. Keheana kũu guothe kwenda kweheana. Tũrutĩre wĩra wa Ngai. Tuurie atĩrĩ prophet Koni nawe nĩ twendete. Ĩko nĩ twendete. He ũndũ tũngĩgeka ithuĩ. Tarĩu nĩ ndetĩkĩria Ngai. Tarĩu andũ aya mangĩona gakari karĩa ndwarithagia toba wake mũndũ. Ona ndikoni wa karauma. Njũria atĩrĩrĩ. Ona kabanie mũthũngũ mũharui. Ndĩratarie ndĩrona atĩrĩrĩ. Nyũmba iria twakĩte makĩria. KBZ. Tiga nawe. Atĩrĩrĩ nyũmba iria twakĩte rĩ ati nĩ makĩria milioni 15. I know. Igerete moko-inĩ ma koguo tũgĩakaga. Andũ igana kũiya. Na gakari kandathiĩ nako ndikwenda kuga ũrĩa kahana no KBZ na bamba thothe nĩ nyumanu. Tiga mĩario ĩyo we nawe ũguo. So aba mũthũngũ mũharu gũkĩra mũndũ wagĩa na ngari na ndarĩ. Twĩre mwe. Aca tiga kwaria. Ũguo nĩguo kũrĩ. Nĩ njũkire ndĩikarĩte. Atakĩa na ngari ngũrũ. So give to others. Tondũ korwo nĩ kwĩyenda ithuĩ gũtirĩ no rĩu rĩ wekĩte nĩ atĩrĩrĩ ona ũrĩa haicire reno na ũrĩa ũkirĩra matatũ ũrĩa ũkire ciothe umaga ihenya mekĩrĩtwo maume ngari ona ihenya ũguo ũmwe ndauga Ngai ndagwatha Ngai tondũ ũrarengera ngari yakwa wĩ nayo aratatari kabanie ndoka na Uber niĩ ngũtũra ndĩ mwĩhokeku na nĩ njĩraga nona nĩ twĩraga kwĩhokeka gwaku Ngai ti mwaganu no egũkũrora we will always remain faithful to the kavatoka thũthũkũme ciringi 5 tũcirie gũkĩra tũrĩe kĩndũ kĩa mũndũ. Ngenaga tondũ wĩ mwĩhokeku. Tondũ kwĩhokeka kwa Ngai nĩguo ũtũmaga mũndũ nake arathima. Nĩguo. Reke tũmwĩrore tũmwĩhoke. Ngai anatwĩkĩra hĩndĩ ĩngĩ. Atĩ nĩ Simon endia mĩgũnda ĩno. Imagine Simon ona ũrĩa Ngai amarutĩte. Twathire kwa ngĩona cũcũ Izahabo maumĩte ũguo mũtũrĩre mũritũ Ngai akamarathimĩte. Ngai ũcio wake ona gũtũrathima. Imagine atĩ Simon tũronio magĩkũra they have grown. No na mũgũnda ũyũ tũrendia
twarĩaria taito nĩ ciumĩte Uyu wa Barista phase 2 taito nĩ ciumĩte Wega wake atĩ gwatereina Africa ndũngĩgũra mũgũnda wĩikare wiki igĩrĩ ũtarĩ na taito ningĩ kũrĩa kwa mũtungati wao rĩ maũndũ nĩ meragwo ũngĩthiĩ ũrĩa ũguo rĩ nĩ eraga ona mũtungati Bishop Edward Mwai ena broti ndakĩrĩte njũke nyanĩrĩre gũkũ ena broti ona tigĩ nĩ cigana ona gũkũ ona kĩrĩa areka rĩ rĩu nĩ giva mũno ona akĩhota gũtuikia kĩndũ mweri ona Bishop nĩ gũtuikia kĩndũ ndikwĩrĩte ndĩrĩte gũthiĩ agathandũrĩra ndainainaga maũndũ agwĩra Ngai nĩ vita wa Nyahururu ũranengerwo mbeca ici Ngai kiuga mwathani nĩ tũrakũrĩra ũgoco na nĩkĩ gĩtũmaga andũ arĩa maheanaga matiharaga Ngai marĩa ngahara nĩ ngamenya nĩ kwa Ngai kwa ngĩthi kwa mũtungati ũcio Ngai nĩ mũira wakwa ndiarĩ kĩndũ ngũgĩ ũguo ndakuĩte sadaka mandanairwo 100 na hĩndĩ wathite sadaka na ciringi 100 tondũ woke menya nginya kĩrĩa kĩmĩũka ya andũ ndikaima thakame-inĩ ya Jesu ndikaima thakame-inĩ ya Jesu kũrĩ na onio thakame-inĩ ya Jesu kũrĩ na onio thakame-inĩ ya Jesu kũrĩ na tugi thakame-inĩ ya Jesu kũrĩ na tugi thakame-inĩ ya Jesu kũrĩ kwarwo thakame-inĩ ya Jesu kũrĩ kwarwo thakame-inĩ ya Jesu Haleluya amen Simon yoke haha ngetha tukuririkanie tukumenyithia ati Barista Garden ĩrĩ okuo na nĩkuo tukire gũkũ phase 2 tukuririkanie mũgũnda ũyũ ũrĩ okuo na turakwĩra trust us ati gũkũ nĩkuo ũngĩgũra mũgũnda na ũke wĩyonere mũgũnda ũyũ na wĩyonera mũgũnda ũyũ nĩgetha wone mũgũnda ũyũ ũrĩ ũhana no twendereire ngũgĩ wa karanja tondũ nĩ kũrĩ customer aitũ me bũrũri wa nanja rĩ moka matigacoke matokĩte kũrĩa mũndũ agũrĩte okorwo agũrĩte phase K whatever kana nĩ mwena ũrĩkũ agũrĩte mũndũ na Train Africa ndagacoke atokĩte kuona harĩa mũgũnda wake ũrĩ akĩoyaga taito na nĩtũrenda kũ request ona ciu agĩtũgeithagia angĩkorwo wĩ hau na nĩ wagũrire mũgũnda na Train Africa nĩ tũragũthaitha rĩu ithuĩ nĩ gũgũthaitha tũgũthaithaga twĩnyihĩtie mũndũ ũkawĩire taito yaku iyĩra taito kana wagũrĩte rĩ iyĩra taito yaku tũtirenda kũrũga 2025 twĩna taito cianyu tũgeithie mũnene yes ndikiuma harĩa ndikumwĩroragĩra mũno Ngai akumio ainĩrwo mũno mũrũ wa Ngai tũrĩtio thingu nĩkĩ ndĩrerwo njĩra cia wogogi gũtwarithia mũico ũcio ũrona mũtumia ũcio nĩ akũria ndarĩ ahũra kuuma nĩkĩ kĩu ndaigua thenga nĩ ciũmbũrane nĩkĩ kĩu ndaigua mũikaraga mũndũ wa Ngai nĩ wa Ngai ũyũ ũroka atĩrĩrĩ nĩ oririe cũcũ witũ atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmĩte Simon ndũrĩ wamũhũra akwĩrire ndirĩ mwaganu na kĩu nĩ kĩndũ kĩa no nĩ agwetaga cukari ya mũraika tondũ ndaigua atarenda gũthio maĩ ũguo cukari no gũtirĩ kĩĩ gĩtarĩire cukari nĩ akũrie ndahonokire maita maigana nĩ maita maingĩ atĩ wahonokaga ũkĩrugwo akora mĩgate kagwa nĩ ngwenda kũhonoka nĩgetha hewa rĩe akora ngũkũ ĩgĩthĩnjwo ngũkũ nĩ ngwenda kũhonoka nĩ ngwenda kũheana mũtũrĩre wakwa kwĩ Ngai nĩrageria nda gũtũkenia no cũcũ wanyu nĩ mwaki niĩ ndindaticwo nĩ mũnabii na ũcio wa cũcũ wanyu angĩthire ũguo angĩthire ũhoti-inĩ wa Ngai Helen akiuga atĩrĩ Helen Kibali ngari-inĩ augire Ngai karĩ kwa maũndũ maya ekire ũguo ĩ agithege mũrokiga mwathani agoco haleluya maita matatũ haleluya haya akikugeithia akĩngeithia haleluya haya agithire Steve haleluya akĩrekia nĩ gũcinirwo nĩ mwaki wa mũcirire nĩ mwaganu acinwo nĩ cũku ya ũmaraya cha gũtiũra ũmaraya nĩguo mũnabii gũtikĩndũ agithire Steve haleluya ndakwĩra atĩ no ndĩ mũnabii ngũgĩ wa karanja ũkanjĩtĩkagia kũndũ kũngĩona waganũra na mũndũ ũyũ ũgĩcina toci ya mũnabii
Gĩcicio gĩake kĩtionire kĩndũ. Aonire nduma. Arabu tũkĩrĩa rĩ na nĩ gwake oka arora arĩa Steve arĩ ona ndaenda kũingĩra. Arogama harĩa njakoria atĩrĩrĩ nĩ mũrĩire monire no na ngĩkwĩrĩria tondũ gĩcicio gĩake nĩ kĩracinwo nĩ waganu. Kosi yake akĩroera atua kũmundia ĩkona ndimu. Karibu sana CEO. Thank you. Yes. Ucio niwe wanderire na niĩ she's a granny. She's a good granny. Ndakorire cũcũ akwa erĩ maitũ na cũcũ. Maitũ nĩrĩo ciarĩte cũguo. Ũrĩa ciarĩte guka witũ. Tondũ ndĩ wa Singo matharĩ. Koguo ndarereirwo gwa guka. Nĩrĩo kwa guka guo. Cũguo. Cũguo rĩ. Taiga cũguo. Gatwarĩrwo kĩmathĩra. Igatwarĩra kĩmathĩra. Ũcũguo rĩ no kũrerete ka nĩ maitũ guo. Nĩ maitũ. Rĩu ndekaga atĩrĩrĩ. Kwa maitũ kwarĩ mwena ũcio mũronire. Gwĩtagwo Mbarĩ. Karĩmo karĩa. Rĩu ingĩamenyire gũkũ kũrarugwo gĩtheri rĩ. Nĩ ndathiaga kwa maitũ tondũ ndakĩrĩ magego na kwarugwo kamũkimo. Ũgathiĩ Exodus. Agathiĩ kũhonokera kuo. Agathiĩ kũhonokera kũrĩa. Cũcũ nĩ ngwenda kũhonoka. Imagine ũrĩa gĩgakuĩ. Recica imwe mũkuĩ gĩkahe karĩ ũgakuĩ bado. Tũrenda kũheana mũtũrĩ wake kwĩngĩ. Nĩ ũndũ wa irio. Na tondũ mami arĩ mũnini rĩ. Ndarĩ na thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Koguo nĩ ngĩigĩrĩire kinya mami kĩgenyo. Nĩgetha cũcũ anjiguĩre tha atĩ mami arenda kũhũra. Nĩgetha njĩrwo ngome gũkũ. Ũkome gũkũ nĩgetha. I know. So nĩ ngũcokia ngatho ciakwa mũno nĩguo mwanyitĩrĩire mũthenya wa Friday. Yes. Njoke njuge ndĩmũtũme ngeithi nĩ mũheshimiwa twarĩ nake na bishop witũ. Anja ndĩmũgeithie mũno Mheshimiwa Kururia nĩ mũrata witũ mũno. Na ranjĩra atĩrĩrĩ. Kururia ndamwandĩkire message ũtia kuga nĩ mwega. Ngĩmwandĩkĩra message hau nĩ kanitha ndamomorerwo ndacokirie. Na nĩ arahoya atĩ namba ĩrĩa ahũthagĩra tene rĩ. Kuma hĩndĩ ĩno ageithia Gen Z rĩ. Nĩ acenjirie. No mũtetere. No ndĩmũtetere. Akoretwo akiuga atĩrĩrĩ nĩ akoretwo busy. Tiguo ndararega gũkwarĩria. Nĩ ũkwarĩria. Nĩkĩ ndĩrona waganu hau. Aganu nĩ waku. So ndĩra ngeithi cio cia Kururia twarĩ nake. Mr. Kururia nĩtwageithĩka mũno. Na bishop witũ Edward Mwai. Bishop Ngai amũrathime. Atiumĩte Mr. Honorable. Nĩkĩ taro ya thimũ yaku Kururia. Nĩ worerwo. Atiumĩte Mr. Kururia. Honorable, yes. Honorable Kururia. Kĩo kĩu gĩkĩrwo hau thĩinĩ kĩhana ta no tũgwa twĩkire pastor. We egũtũra rĩu honorable. Honorable. Mheshimiwa Kururia. Ndĩna bata nawe. Tondũ nĩoete oath. Nĩoete oath. Mwĩhĩtwa. Tarĩu mwĩhĩtwa nĩguo wa gũtuire reverend. Niĩ ndirĩ reverend ya kũnjĩta reverend nĩ wahĩtia. Higo ciothe rĩ. Remember kĩgũthomithagia kaũndũ. We rĩ with reverend, bishop, pastor. Reverend nĩ okire mbere. Reverend nĩ kuona atĩrĩrĩ nĩ ũrutĩtwo ngathĩ ĩno ũgatwarwo ngathĩ ĩyo ĩngĩ. Rĩu nayo kiugo ndũkĩoya ona ũtuĩke. Rĩu bishop rĩ nĩ wabici. No ndege kũmenya macio mothe. Kĩmenyi wa mothe. Kanyata rĩ. Kĩmenyi ũtahĩtia. Kamenyi ũtarigwo rĩ egũkũ. Barista Gardens. Na ndiatũmirwo ngeithi nĩ Jerry wa North. Ndageithĩka mũno. Kũrĩa UK. Bũrũri wa UK. Ndatũmwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Janet. Arĩ o kũu. Tukĩrĩ gũkũ na Vanessa na mũndũ ũgwĩtwo Jane wa Mũita. Jane wa Mũita nĩ mũrathakwa mũno. Ndĩmũgeithie mũno. Ngageithĩka mũno. Na okorwo kũrĩ andũ angĩ tũngĩarĩria mũno. Na Kamau wa UK. Dorcas wa Irimũ nĩ aranjĩrire ngũgeithie. Na Dorcas ũhe mũtu wa Christmas tafadhali. Anjĩrire ngũnengere nguo cia kamũigua cia mũndũ ũgwĩtwo Baratha. Ndĩna nguo ciake araheire na tũrĩkĩtie kũgũra na mamu wa Karitũ. Cokeria mũtumia ũcio Ngai itũ arotura kũrathimĩte Dorcas witũ wa Irimũ. Na arekota Dorcas ũrĩa wa maandĩko by the way. She's a giver. Ndamũgeithia harĩa hothe arĩ. Ngong'u nĩ ndĩrarirwo ngũgeithie nĩ Mrs. Thiongo wa Kĩbiko PCA. Amũkĩra ngeithi icio. Ndaciamũkĩra cio ciothe. Ciamũkĩrĩte. Rĩu tũcoke twendia. Kũrĩa kaĩ kũrambĩrĩirie gwakwo. Ĩrĩa ti nyũmba ihiga ndĩrona harĩa. Nĩ nyũmba ihiga. Okay. Ona rĩu tiga ũguo. Ona no ikianda. Nĩ Elizabeth wa Promito na mũndũ ũgwĩtwo John. By the way, mauma gũkũ. Let me tell them. By the way, let me tell these people. Promito gũkũ nĩ maraka nyũmba cigana? Gũkũ barista ĩno. Gũkũ maraka nyũmba 3 na bustani nĩ maraka. Koguo mũthĩ matinda project. Gũkũ ĩno project ĩno tũreka Promito maraka 4 they are 4.
guku mugunda tutiari uhoro wa kundu kungi mugunda no wambiriria gwakwo nyumba inya cirakwo ni Promito na mwenda kumenya uhoro wa ma muhurire Jimmy Kagoni na riu ni brand ambassador wa matinjurie uria maima guku Elizabeth and John maima guthondeka guku gutara kiria kuoneke akigirakwo Elizabeth and John phase 2 twina muthuri ungi uragurire murata witu nake no agwakirwo no egwakirwo ni Promito so immediately cio twamukira transfer ya taito no kwambiriria so ino ni project ona ndiacokeria Jimmy ngatho muno ona niguo gwitikira no ta kupatina tiate twamakinyia hale tutiga tugekate so prophet thank you muno niguo korwo mutunyitiriire riu kiria twina kio guku ati iwanja ici ciothe cia 50 by 100 mundu abuku kiwanja kimwe ni turamuhe mburi abuku iwanja inya tukamuhe mburi igiri na tukamumagaria na kiwanja kiria tuheanaga so no ndira andu atiriri party ya co-invest ni twike party imwe ya kuriha bill prophet ndiwe kanda gutumeire voice record ya ni andumeire mutumia aririte abimirorage haha aririre ndari ati out of andu aria mathire nao bururi ucio gucera no yo tari taito na no yo tari waka kwao imagine niki tiete ni mbeca atonaga atumaga guku Kenya riria arokire ona ati ndararire no gucoka cokire wana atu nandi ekegwete ni atumite baba o mbeca amwokire baba o muciari athi akahura mbica kwene akamuonia riu ri okire Friday na ndakuga ni aroka eriwo baba ne thamiria agithieka nyumba ri ugite mamu wa wakiro akorire ni amomokire imagine you can imagine ndira andu aya atiriri uhoro wigie co-invest na gwaka na kugura broti ni utwike party ya bills kuriha bill ati uri rihagira mwana waku blessing shukuru ngarihira waku au karihira waku ona kuigithia ni gutwike part and parcel ndugakorwo na mbeca icio nyingi cia guitanga naguo yes it is very so riu ndamera uguo ni kuithia andu akuria gas na ni wega tumadirikanie mwitikire ku invest na kito muhingure kindu gitagwo Smart Investors Club na Smart Investors Club ni kwa mundu we utangihota kuona ngiri 200,000 hamwe no ringi wonaga ngiri 10 na uge no o mweri umwe ni wonaga ngiri 10 wahingura Smart Investors Club group account hiyo ugaikagia ngiri 10 ngiri 20 ngiri 30 hira mbeca ciaku cikaiganira profit ukanengerwo mugunda hau guo so umuthi twina Barista Garden na tugakomwe good news ati Barista Gardens riu ni ambiriria gwakwo umuthi ha ni tugwaka nyumba inya na Promito by the way ha ni terimeragia migunda ni njaka gwa Promito ni tugwaka nyumba inya guku ona tutanathie muno ni tugwaka take advantage andu rangi magia kari ugure nyumba icio ciakwa guku value ya mugunda ni ya thi iguru mambiriria gwaka guku ira ni nyumba ya bia gwako haria profit ndio kadira ni ambirie gwako nyumba ihiga twina nyumba ingi turaka ha inya cia client ira magurire so mugunda wambiriria gwakwo ugucutu kwambiria kuma 500,000 wambe uthie double 600,000 take advantage ni kituraiga atiriri na turamita funga mwaka na prot kutoka Train Africa funga mwaka na prot moja kutoka Train Africa Properties Limited na basi cia thimu ni 0713 64 22 21 mugunda ni guoyo na ni tugucokia ngatho cia manyamu ni tondu wa Simon ni tondu mwaka uyu wothe ni mukoretwo muri andu faithful na imagine title cia mugunda wothe ni nyumu wagura within 2 weeks taito yaku ukorwo winayo maundu maku mothe magatuika very sorted ugutwira tukirikirie Simon ya uguo ndamaririkania ati slogan iria twina thiini wa mwaka ucio ni uronekete totally mwega muno na togo gukina bururi wa andu othe everybody ni akwira gutirari guikaru wega ndenda mundu kioneki giake itanahinga ni a deposit ngiri 50 ati ni akaugaga atiriri broti ire ndagurire ndamigurire 2024 na angikorwo kuri maundu marakuohete ukaremwo kwambiriria undu safe mbeca na company ya Train Africa kerira ni ni ngomendithiria thiguku njega tondu kuri andu angi maroka guku magatuonekania ndamera atiriri ithuĩ tutithiaga thiguku ithuĩ tugukorwo throughout thiini wa office citu na mundu oka aria maigithitie na ithuĩ mari tukoraga kuu tukoragwo turi atana muno ni twamukirite ageni aingi muno Rekio twamera atiriri one uria twamerire no tuguthira mbere kuhingia haya tumeraga atiriri tamoni ha munene ha iguru tumeraga
ino guku gwitagwo Train Africa iki ni kihingo ona neta batwikirite hari ugu wa thitima tumeraga tuirigite na thitima nicio ici ni uraciona ici moi wa kamera tuirigite na thitima ono ni broti kuria ni mugunda ni marona andu kuria mekuria thiini kwina andu mekuria mugunda me site kuria thiini so we are all there ni tukakuonithia uria tuthiite na mbere ukorwo tukibanga guku na witikire guka kuo nigetha onawe wigire mugunda guku nigetha maundu mothe makorwo memega na ngiro haragwa akaranja ri ni akuona nyumba ciothe ciambitie gwakwo na no turamera atiriri guku gwa Train Africa nyumba inya ni turaka kwina andu magura mugunda immediately na marike kugura mugunda na magaka tari icio nyumba cigwoko ni Promito ni tuguciaka hana ni tugucokia ngatho cia mwanya muno so prophet ni tukenetio ni Ngai muno ni tondu wa kureka project ino andu tugie na favor nayo no kona andu metikirite kugura makiga ni mekwambiriria gwaka so we thank God for the farm ona we korwe hau uguo kwina broti nyinyi cigarite ni tukwenda tukirikirie mwaka nikio turamita funga mwaka na prot from Train Africa na kwina offer broti ici cirendagio 350 riu broti ici ni cokete thi cirendio 300 tu peke yake na wagura broti ukaheo thiburi ya thiguku tafadhali take advantage of this season na bitikire kugura broti guku na maundu mothe ni megutika makwagirira ni ugutuhoera neririkane atiri ati site riu turarehana ona ungikorwo kuoneka thaa 8 o muthenya anytime ni turahota gukaha akure ndu angi mauga atiriri ati matu ni kundu kuraihu muno na ni mundu ucio aciareirwo na Ikuru kana agaciarirwo Nyanyuki na nioka Nairobi ndera gukwira ati gutia handu hakuhi in between the distance between Nairobi to Kitengela and the difference between Thika and Matu ni the same ni the same ni tuguthii na mbere tukimarikania ati site citu twikaga every day for free uguo niguo tuhana arafu ri ni ndiru ngwire ni andu riri ni ngicamanitie na andu ageni ona twari na prophet handu uthii urie mugathe atiri ndi mwite riu mugathe munene ucio wako wetagwo Jimmy andu ni marenda kumenya atiri gakundite safia ka nyumba ya iyo turakira kamuigua ni mbeca cigana nigetha riri to nginya mundu ahingure account no kianengere kago ni mbeca njakira tarini niki kanyumba kau kari muigiriri handu andu gukomboraga Airbnb town ri mundu no kagia gaikara guku na mamu wao kuitha to thikoinya agicoka uguo maranjirite ni ngumwira theci ni akurirwo ni murata wake kaya arakioneka kamau ena kugu kamau ni erega kuhuruka na ni uthi kwaragithiko na ni tukwenda ugicokeria Ngai ngatho ni tondu undu ucio ukaturugame haha ukaiturugame haha twagutuma twina mutungatiri uthio umarorere ndumiriri ya rabirabi nigetha andu acio makenda gwaka magiake nake aratirwo na ndumiriri ya rabirabi tigu ndiratuma ndumiriri ya rabirabi twatuma andu akuhi ni oru matiega ona mundu asa tirabirabi Kamau twatuma rabirabi gwa Kamau ati okwa nyina Alice mutumia yake etagwo nyina Alice na Saimo hindi rega guthi guturugamirira ku riu nigetha tucoke tuguthie mathiko na nikwenda gucokeria ngatho nginya mafansi ya murio family ra matuhire mbeca ni twatumire mbeca icio cia kurugama na family iyo we thank God nituri andu makorwo mari ehokeku muno mabiri team kubwa tondu ni andu watu wangu tunashukuru sana no makorwo matihanaga mbeca nyingi na wendo ria mari munene wendo munene muno no mayo kuhe milioni imwe no mayo kuhe mundu ngiri andu igana rimwe ri is a lot ni hari mundu randeheire perfume kuma Gaf asaudia mundu ucio rangenirie muno fire die ati fire die ona ni rega kuhera boxa tu cia goro muno itari guku Kenya boxa icio hetwo thaka muno kuma o team kubwa alikionire kundu gwetagwo Diath no andu matiraheana iheo thiku ici wahota kwirwo ni de munabii umenya wa mbere bakere ndi mutungatiri uguo ndareho ndamba gucihoera na ni boxer cia goro muno ni ikange muonia itigarare igikunyonga ukagua boxer no ndicinyongira ni ticio cinyonge boxer akunyongithia manki witoro gutire ndi ukaria point mundu it's not I'm a thinker I'm not limited person mundu ajiria ati aracabanirie nawe ni ndathekete ndathire guthekera kero ndie ku aracabani nani araciraga tugu ati ngugikata kai keno nduramugia tondu ati ndwathekiro riotheka riu ewira na maundu maramugia ni andu beri tofauti ati oyo kumucuhirira ni ona kora tu vibrataga uri tirokiruga ruga guku oyo ati kumucuhirira ati ngaki akijira kai is a very different person ngimahe kaundu karamugia kigamene na bia ungimunengera 200 no agiruga ruga ata 10 ati mbeca ciaki kimura manyumba makagira nduri
stress we nĩ ũgeragia mũndũ ngĩmũra nona nginya ndanahota kũrĩa arũmarũma ũguo twirio ũguo aremwo yani mũndũ akoragwo eciria cio ngĩmũra project no igie ngũgina aremwo kwaria rĩu inyuĩ mũroka mũrehere ikang'otore tondũ ona ithuĩ no mũtino kũrithio atekwaria nĩtũrahena thĩna wa mbere I'm so grateful to God na ũndũ mũtũmaga ngene Simon rĩrĩ atĩ maũndũ marĩa tweririe andũ aya megiĩ mũgũnda ũyũ nĩ mambia kũhinga atĩ rĩu thaa ici nĩ kwambia gwakwo nyũmba gũkũ we thank God for that let me hijack this andũ aingĩ managũra makaga title imagine we have been having scandals atĩ Simon Ngai nĩ aragũteithia atĩ twahingũra mũgũnda wĩna title nĩ twagũcokeria ngatho title itũrĩteigĩte ndaguo kwa andũ magũrire nyonaga nginya andũ manyandĩkaga atĩ ndagũrire mũgũnda na kambuni ĩna ndaheo title angĩ magũrire makĩheo certificate na matirĩ muona atĩ Simon Ngai nĩ akwahotithĩtie atĩ mũgũnda tũrarigĩrĩria andũ tũrera andũ gĩrai na no one makĩrega kũgũra magathiĩ kũgũra kũu arabu tarĩu hena mũndũ ũrandakaririe mũno and I will say this my fans makwa nĩ ngwenda kũmwĩra yes nĩ ndĩmwendete mũno and I have a lot of respect for you no rĩrĩ nĩ ndĩmwĩragĩra mĩgũnda ĩrĩa ndĩramenya ndĩ guarantee nayo atĩ nĩ mũkũheo title no waga kũgũra gũkũ ũcoke ũthiĩ kũgũra kũrĩa kũngĩ tarĩu hena andũ maihũire inbox yakwa anga ndĩragũrire ndeithĩrĩria atĩ anga ndathiire ngĩgũra na kambuni ndiaheirwo title yani no respect niĩ ndũrĩte ngwĩrĩte ũguo njoke atĩ ndathiĩ gũgwĩtĩria title ĩngĩ hau ti ngũgĩ wa karanja ti niĩ I was not involved there ona akĩgũra ndakwĩrire no igua ndĩramera maire title no agathiĩ kũgũra kũndũ kũngĩ reke ndĩmere atĩrĩrĩ rĩrĩa magũkuona na director wa kambuni ĩngĩ wendagia mĩgũnda rĩ mũkoragwo mũrĩ arata no ti kũrutaga wĩra ĩni andũ nĩ magĩrĩire kũmenya of course namba 2 wega ũkarora rĩrĩ ũkarora nini kĩndroiga nĩ njugaga mĩgũnda nyendagia atĩrĩ in Africa na ngakwĩra angĩkorwo wĩ hau na wĩna mũgũnda ũgũrĩte kũgwa atĩrĩni na ndũrĩ na ndũnengeo title njĩra ngakũrehera niĩ ngakũrehera rũciũ kĩroko rũciũ ũkorwo ũmenyitĩte ũguo na moko maku prophet nĩtũkwenda ũtũhoerera tũcokerie Ngai ngatho for the victory nĩnjũ arekererio kiuga atĩ nĩtũririkana tũigire atĩrĩrĩ Ngai ateithĩrĩrie andũ arĩa maragũra mĩgũnda ĩno Ngai amahe favor na amahe resources na rĩu Ngai nĩ aiguĩte atĩ nĩ gũkũ tũraka nyũmba inya is not that God tũkũra Ngai nĩ wega tondũ twagũrire mũgũnda ũyũ tũgĩtagwo ũgĩfieko kana rĩrĩa gũkaga gũkũrekio itinga rĩ we anointed this land na tukiuga atĩrĩrĩ na nĩ ndaukire na he mũndũ mwanjĩrire atĩrĩrĩ aikaraga kana UK anjĩrire atĩ prophet me I never thought you are serious nginya rĩrĩa ndakuonire na ndathimio kĩrathimo mũgũnda ũcio no kĩaria kĩrathimo thĩinĩ wa tĩri ũrĩkũ rĩu rĩ see what God have done atĩ kũrĩa andũ maraka nĩcio kwa hau na ndũgũrĩte ũkũre na this man is saved kanda ĩno nĩ ĩtigĩrĩte Ngai ndarendia tu mĩgũnda ũguo nĩ mũndũ ũguo nagũra gũkũ kwĩna kĩrathimo thĩinĩ wa mĩgũnda ĩrĩkũ na nĩ tũgũcokia ngatho mũno na nĩ tondũ wa followers aitũ na arĩa matwendete na fans aitũ tũramwendithĩria Christmas ya kĩrathimo as you come arĩa mabũrũri ma nanja na inyuĩ mũgĩũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya twamwendithĩria mũndũ ũyũ Christmas na ũgima wa mwĩrĩ mũgitĩrĩtwo nĩ Ngai na Ngai ndakareke mũcakaike na ndakareke mũthĩne na ndakareke muone ũũru ndamwĩcithĩria Christmas ya kĩrathimo ihũrĩtwo nĩ Ngai before tũrĩkĩrie twĩre mũndũ angĩenda kũmuona tarĩ in Africa angĩmuona kũ nĩ atũhoere arĩa othe mangĩenda gũtũcerera ofici citũ ikoragwo kũrĩa Rũirũ nyũmba ĩtagwo BD House tukoragwo Rũirũ town ngoroba ya kerĩ uguo nĩguo BD House ngoroba ya kerĩ C7 nĩ office kĩu nĩkĩo Gĩkũyũ kũu nĩkuo offici citũ ikoragwo na no ũtũhũrĩre namba ona ũngĩkinya Rũirũ tuĩke wĩ stranded rĩ ũrie mũndũ BD House harĩa rĩ ĩyo nĩ nyũmba ĩrĩ igweta mũno tondũ nĩkuo NHI opposite kwa Dama Mobile Spares opposite kwa Dama hau nĩho tũkoragwo na no ũtũhũrĩre namba 07 94 355 161 ĩyo nĩyo ya office wahũra hau ũkũgĩrwo hau na andũ aitũ nĩ magũgũtwara kinya office namba yaku ya thimũ nĩ 0713642221 ĩyo rĩu nĩyo yakwa mũndũ wothe ũngĩenda kũhũrĩra anyone niĩ ndikuga ũrĩa ngũgĩugaga we nĩ ũrĩkagia thank you alafu rĩ njugĩre thĩinĩ wa kamera ĩno tata wanyu Joyce nĩ andũ manangiri 10 ndware gwa Kamau ndari ũguo nĩgetha Kamau nĩ ũrĩkũ Kamau ũcio ũhurũkĩte ũcio ngumwĩra horo no na rĩu nĩ amenya nĩ hau rĩu ndĩho rambirambiro nĩ inyuĩ mũmecire ngiri icio 10 ndaugĩra haha nĩgetha rĩrĩ atĩ cingĩkaga gũkinya rĩ nĩ ndaugĩire kamera nĩguo ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩ genuineness Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia mũrũi bara wa kũgegania oe ũgariũranaga
naria mararũa naniĩ acio macaragia muoyo wakwa kamaconora komanda wa bara Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia mũrũi bara wa kũgegania ũrũaga na mbarathi ngona kana matimũ ũrũaga na ita inene nĩkĩo niĩ ndakwambararia komanda mbara-inĩ Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia mũrũi bara wa kũgegania owe ũgariũranaga narĩa mararũa naniĩ acio macaragia muoyo wakwa kamaconora komanda wa bara Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia mũrũi bara wa kũgegania ũguo nĩguo twagwĩta mũrũi bara wa kũgegania hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ wega Ngai nĩ tondũ ithe witũ nĩ ũtwendete na watũma tũkorwo hwainĩ wa ũmũthĩ Mwathani nĩ kũrĩ tũkerire nao Ngai matinakinya hwainĩ wa ũmũthĩ ithuĩ nĩ tha watũiguĩrĩra rĩĩtwa rĩaku Ngai ithe itũ rĩrogathwo nĩ wega Ngai tondũ tũrũire bara ũgatũma tuone December Mwathani twambĩrĩirie mwaka na maruo na mathĩna maingĩ mũno Mwathani no nĩ twarĩkia na gĩkeno Ngai witũ because you have done it for us my Father twacokia ngatho itarĩ na mũthia Ngai ithe witũ nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria tũingĩre mweri wa December na nĩ tondũ wa kũrathima kambuni ĩno ya Train Africa Mwathani nĩ kũrĩ tũkire kũ break this land my Father nĩ weanĩte customer phase 1 ĩgathiĩ Father na rĩu twĩ phase 2 igatigaria broti nyinyi Mwathani Ngai witũ nĩ tũĩ no gũtũmana tondũ wanatũmana nĩ twarathima andũ arĩa Mwathani megũka kũgũra kũrĩa marĩ Mwathani rehe customer broti icio Ngai wa matu-inĩ nĩ thengio Ngai tondũ acio magũrĩte na makenda rĩu nginya gwaka Ngai reke mĩako ĩyo marake gatũrũme ka ũthingu matigakwame Ngai wa kĩgongona kũrĩa nyũmba inyitagĩrwo ikanyitĩrwo anga Mwathani ingĩgakwamĩra ndirica-inĩ ingĩgakwamĩra rento-inĩ Mwathani ici mekwambĩrĩria kana ici mambĩrĩirie gwaka Ngai itigũkwama no nĩ ikũrĩka nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku Ngai tondũ twaire broti ici matuĩkĩre kĩrathimo nĩ atĩ nĩ marĩũka maikara nyũmba icio na ikamatuĩkagĩra ũteithio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi twetĩria kambuni ĩno favor ĩrĩa ĩtangĩonwo nĩ mũndũ wa thĩ twarigicĩrie kambuni na thakame ya Jesũ Kristo Mwathani ũromeka wega Ngai witũ ũreke matambe guothe bũrũri-inĩ Ngai witũ na nja ya bũrũri nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku Ngai matigaconoka kuona nĩ makwendete na magagwĩtigĩra ona magakwĩhoka mũno Ngai wa matu-inĩ rathima aruti othe a wĩra Mwathani rathima director rathima CEO Mwathani ũmeke maũndũ mega ũmahithe ũhitho-inĩ kũrĩa matangĩonwo nĩ thũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi ũromatuĩkĩra kĩrathimo gatũrũme ka ũthingu magwĩtana ũrimũ kametĩkana ũgĩ magũkaĩra Ngai ũkamaigua kuona Ngai nĩ ũmendete Mwathani tũtingariganĩrwo nĩ Ngũgĩ wa Karanja Mwathani nĩ atũmĩte andũ aingĩ makuone na makarathimwo kũhĩtũkĩra page yake Jehova Ngai ndũmwe ndahota ndungata yaku Mwathani that this man he will never be put into shame in the name of Jesus Son of the living God twamwĩtĩria rũirigo rwa thakame ya Jesũ Kristo tũrogitĩrĩte YouTube yake Mwathani nĩirwo guothe gũikaragwo mĩkawa-inĩ guothe gũikaragwo kũmũbangĩra maũru we unset the setup in the name of Jesus twaria atĩrĩrĩ Ngai witũ we nĩ watũragia mũndũ njamba karaũ Mwathani kũhĩtũkĩra page ĩno rĩ githĩ gũtirĩ andũ manatuĩka andũ githĩ gũtirĩ andũ manateithĩka githĩ gũtirĩ andũ marĩ homeless magĩakĩrwo mĩciĩ Mwathani ririkanaga kawega mũnengererie mũthuri resources Ngai nĩ kũrĩ nyũmba nyingĩ arenda gwaka Mwathani na rĩngĩ nĩaga mbeca Mwathani ũkamũtũmanagĩra ndũkanareke kĩoneki gĩkĩ Ngai gĩkahukio nĩ andũ baba tũra wĩ Ngai mũtũrĩre-inĩ wake na tũratarĩ na mĩra Ngai cia mĩhianano tũrohithĩte mũthuri ũyũ tũromwĩkĩte wega ndakanekwo ũru nĩ andũ ndakanainamio nĩ andũ na ndakananinwo nĩ andũ torĩa Ngai ũtũraga muoyo Ngai wa kĩrĩkanĩro we mũigi you are a promise keeper we put all our trust in thee God tũiga mwĩhoko kũrĩ we Ngai mũrori wa Isiraeli nĩ twakwĩhoka Ngai kuona mĩaka Mwathani ũtũranĩte hamwe nake Ngai witũ ndũkũmũreka
ndukarekia Ngai ndukarekia aconoke ndukarekia aconoke Mwathani gitira muoyo wake gitira kioneki giake Ngai tura wi Ngai nitwakwenda Mwathani. We also commit date 19 before the God. Mwathani, it will be a Memorial Family Day. Na ntura target ku handu mitu Mwathani. Ne tura target go tuika blessings to the needy. Twaguthaitha tutumanire Mwathani. Ngai wake gongona. Wana huthira ngina kaburi na tena Africa. Magekira mitu ngari-ini ciao. Ngai matatwirite Mwathani. Magatumirira na mitu. Sharama gande bosaya. Ngai ora marathima. Ngai wako romeka wega. Ngai ndukanareke kaburi na migunda atini na Afrika ekahuka Ngai witu na githe kuhitukira kwa ngogi tutiana kuona Ngai Sharina mo netwagucokeria ngatho Ngai. We worship your holy name. Netwakorathimaga netwaguthathaiya we Ngai wakwa githe ndwahingurira page ino iri ihonero Ngai Mwathani Ngai wa matu-ini na githe giki ti kibarua Mwathani wa ira ndungata yaku Ngai to raise many people king of our glory ndakanaconoke Ngai ndakanaconoke tura wi Ngai wake tura wi Ngai wake. What we know and what we believe ni ati nyumba ino ni ihonero YouTube ya Google wa Karanja nere ya kiro Ngai Ngai twana ko tugatuika andu my Father and my God ne njue muthiru ni muhete favor na nikio twamukirite favor. We worship you Ngai wa matu-ini amukira ugoci wothe ni wako we utaga ugoci na mundu ni twakurathima Ngai ni twiga ni wega Ngai witu na githe ndanabangirwo mauru Ngai wako no kamutegurira githe ndanategerwo nyambo Ngai no kamuruta irima rendu matayage kuo we ukireo githe nduri Ngai ni twakurathimaga turume gothiku muthamaki mwega ni twarathima followers ni twaria kirathimo iguru riao Ngai wa matu-ini ni kuri partners kuri ingi ngugi wa Karanja na hurira thimu mwico wa maundu ni undu wa gutengerio ni project makamuiguira tha Ngai twaria kirathimo iguru riao ni kuri andu maikaraga UK kuri andu maikaraga Canada ni kuri Germany ni kuri America kuri Dubai kuri Saudi Arabia kuri mabũrũri ma Ethiopia angĩ me China angĩ me Japan angĩ me mabũrũri ma kũraihu mũno Ngai wako na Germany ona Turkey Mwathani matura matwendete twaria beba iguru riao twaria kirathimo iguru riao turomekete wega na family ciao Ngai wako ni ndaguthaitha kuri matari maratathi woi Ngai wa matu-ini twametirie residential papers ndukareke makaingatwo bũrũri wa ugeni ta ngui ndukareke makainduka matari kindu ndukanareke magakonwo ndukanareke makarwarira mabũrũri ma kũraihu mainũke marĩ mathandũku twakanja premature death twakanja ikuũ cia bũrũri wa ugeni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twakania mĩguĩ twakania mĩrimũ twakania cancer matigakwĩra bũrũri wa ugeni mainũke marĩ mathandũku twaria ũgima wa mwĩrĩ twaria kũgitĩrwo twaria kĩrathimo kũrĩ matigire ciana ciao angĩ magĩtiga family ciao Kenya magitĩre no mamenyere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai andũ aya matwendete matarĩ matwarahũrĩra mbara be a God tuĩka Ngai mĩtũrĩre-inĩ yao tuĩka kĩirigo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao tuĩka kĩhingo kĩrũmu thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Ngai ndarũgama ta ndungata yaku nĩ nguonete Mwathani kuingo ndamũrĩirwo kanitha Mwathani ngĩũka ngĩkaĩra ngũgĩ wa Karanja ngĩmwĩra ndakinya mũico wa mũtũrĩre ndiarĩ na kĩrĩgĩrĩro Ngai kũhĩtũkĩra page yake Mwathani manage kũrũgamia kĩgongona Mwathani ũtũroririkanĩte ũndũ ũcio na ũndeithia ta ndungata yaku Ngai ndikanarahũrĩra mũthuri ũyũ mbara nĩ tondũ nĩ ahũthĩkire kũhĩtũkĩra andũ aya Ngai ngĩrũgamia kĩgongona nĩ nguonete Ngai kũingo tũrathomagĩra hema-inĩ na mathĩna rĩu nĩ twakĩte handũ tũngĩgũthaithĩra woi githe tuo wĩkĩte maũndũ macio Ngai we wagiririe njonokera Rũirũ Ngai kũhĩtũkĩra page ya Ngũgĩ wa Karanja nĩ ndakorathimaga tũrũme kaũthingu woi amũkĩra ngumo na ũgoci na gwĩkĩrĩrwo wĩhokeku waku Ngai witũ ũrokinyanĩra macia nĩ tondũ nĩ wĩkĩte Mwathani Ngai tũteithie tũtikananyarare kĩoneki gĩkĩ tũteithie tũtikarahũre kĩoneki gĩkĩ tũteithie tũtikanahagũre kĩoneki gĩkĩ Ngai wako nĩ ndagũcokeria ngatho mwaka wa
2024 worship your holy name. Nyo tumete ngugi wa Karanja Ridima akire mamu wao gatorome. We worship you King of glory. Kuri undu angirugamia mwaka wa 2024 atena rakire mamu wao nyumba. We honor and respect your name. Ne twakurathima Ngai. No ndu andu urehete mauta wira hamwe na Karanja. We submit them before thee God. Nijo nimegutwika submissive na nimekuruta wira hamwe in unity. Tondu komandaga kirathimo kuri andu maiguana. Ona steward all the in Africa mwathani. Toya matwike submissive. Nigetha tutere twigwatano because teamwork make dream work. So next to valid guy na ne tokurathimo. And we declare one thing. Neroreria itu mwathani. 2025 it will be our year of elevation. Ewo kono mwaka itu wa gutugirio na kwa barario na gukinyerio cioneki. Ne twakwenda Ngai because we are about to permit us kuruga mwaka wa 2025. Ne twakwenda muno Ngai tondu gutuma turuge. Weka uguo na bahingia Ngai no tukwane wega. Theine wa ritwa ria Ngai thana Jesu na roho kona gucokia ngatho. Amen. Amen. Thank you. Amen. Terrain Africa Properties Limited aya ni ojoria na endia a migunda mena projects kuria Joska na Matu na project yao iretagwo Barista Garden Phase 1 iratharanirwo ta ngimahio riu ri mena Barista Gardens Phase 2 wina kamweke kawe kuonjorithia na Terrain Africa Properties Limited na njira ya kugura broti yaku no mahurire thimu 0794 355 161 0794 355 161 mahurire thimu wigire ngundu handu we mwega ritwa rekwa njitagwo Jimmy Kagoni kuma guku kwa Promito kuria tuguteithagiriria horo-ini wigi wa mwako angĩkorwo ni urenda gwaka nyumba yaku ya guikara kana ya gukomborithia kana ona gwakira muciari kana ona angĩkorwo ni wambitie gwaka ukiremerwo ni kurikiriria riu haha turenda gukuonia amwe aria tukoretwo tugiteithiriria horo-ini wigi wa mwako kundu gutiganite andu mokire guku gwitu kwa Promito makihura thimu tukimahingurira twitaga construction account marikia kwi register tugithie kwao tugithie site visit tugithie tugika nao mathabu makiria menda tukorwo tugiaka na riu kumania naho nitutwaranite rugendo na tukarikiriria manyumba mao mamwe ma macio ni ta maya oro nawe niturenda gukwira no wigire nyumba cia muthemba ta uyu cia gukomborithia ona yaku ya guikara to nginya ukorwo na mbeca ciothe tukwiraga we wethe 30% na ithuĩ tugukombithia 70% tucoke twambĩrĩrie gũgwakĩra pole pole na tukũhe nginyagia kahinda ka mĩaka 7 ĩrĩa ũrĩrĩhaga o kahora kahora ũngĩkorwo wĩna mbeca ciothe ona nĩ tũgũgũteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako ĩtĩkĩra ũmũthĩ gũtuĩka mũmemba witũ wa gũkũ kwa Promito na njĩra kũhingũra construction account to nginyagia wĩrehe wabici ona ingĩ arĩa tũhingũrĩire ti gũka mokĩre no thimũ mahũraga iria koragwo ikihanwo ha itagwo 0729 506 506 0729 506 506 wana warĩkĩrĩria gwĩka ũguo ũgatuĩka mũmemba ũkahingũra na tukambĩrĩria gũtwarana nawe rĩu twĩna discount tũraheana ya mũndũ wothe kũhingũra construction account na tuĩke wa gwĩkĩra ciringi 100 cia mbere rĩu nake tũramũteithĩrĩria ĩtanjĩra kũmũhũra njeki nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere na mwako nake tũkamwĩkĩra ciringi 100 cia bonus thĩinĩ wa account yake take advantage ya mweke ũyũ twĩnaguo na njĩra gwĩka ũguo nĩgetha nawe tuĩke a homeowner kana landlord kana landlady ta ũrĩa ũrona amwe aya mekĩte. Thank you very much.